makariũka magĩe muoyo tagathira na ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ witũ wa kũbutha aũriũke wĩna riri ta mwĩrĩ wake nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo wa igũrũ ũkiuga, andĩka atĩrĩ, kũrathimwo nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkuaga me thĩinĩ wa mwathani kuma rĩu na thutha ũyũ. Nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo, makĩhurũka mawĩra mao maritũ, amu ciĩko ciao irũmanagĩrĩra nao. Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha ithe witũ. O tũrĩa wĩkagwo kwĩ igũrũ, tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o tũrĩa itũhagĩrĩra matwĩhagia. Ndũgatware magerio-inĩ, no kuo nĩkuo tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we maroho mandũ arĩa makuaga mehokete mwathani matũraga hamwe nawe. Ningĩ we nafsi cia arĩa metĩkĩte rĩrĩa ciarĩkia gũtigana na mĩnoga ya mwĩrĩ imĩte, igaikara na gũkena na itarĩ na ũru kũrĩ we, kwa kũgathana ma nĩ ũndũ nĩwĩtĩkĩrĩte gũtigithania mwarĩ wa ithe witũ Phoebe na mathĩna ma thĩ ĩno ĩna mehia. Na tũgũthaitha atĩ we wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa ũtugi waku mwega ũtarohingia andũ arĩa athure nĩwe ihinda rĩtarĩ iraya, na ũtũme ũthamaki waku ũhiũhe gũka nĩgetha ithuĩ hamwe na arĩa othe manakuo mehokete na marĩtwa rĩaku rĩamũre tũkahingĩrio maũndũ marĩa mega tũriragĩria na tũgakenaga mũno tũrĩ na mĩĩrĩ itũ na maroho maitũ ũraini waku ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa wa mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai we ũirwo nĩ tha ithe wa mwathani Jesu Kristo ũrĩa kũriũka na ningĩ nowe muoyo, ona ningĩ ũrĩa wothe ũmũrũkĩte ona akua no agatũũra, na mũndũ wothe ũtũire na akamwĩhoka ndagakua mĩndĩ na mĩndĩ. Ona ningĩ we ũrĩa watũrutĩra mũtumwa wake mũtheru wetagwo Paul atitigae kũigua ũũru nĩ ũndũ wa andũ arĩa makomete thĩinĩ wake, o ta ũrĩa andũ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mekaga. Tũgũthaitha twĩnyihĩtie ithe witũ ũtũrie kũrĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa mehia tũtigane namo, tũthiage na mĩthiĩre mĩerũ ya ũthingu, nĩgetha atĩ rĩrĩa tũgakua tũkahurũka thĩinĩ wake o ta ũrĩa tũkwĩrĩga atĩ mwarĩ wa ithe witũ nĩahurũka. Ona twagũthaitha atĩ hĩndĩ ya kũriũka kwa andũ othe mũthenya ũrĩa wa ithirĩro, ona ithuĩ tũgakorwo tũrĩ andũ magĩrĩire a gwĩtĩkĩrwo nĩwe, na atĩ tũkaheo kĩrathimo kĩrĩa mũrugo mwende mũno akarathima andũ nakĩo arĩa mamwendete na magagwĩtigĩra rĩrĩa akamera. Ũkai inyuĩ ciana ndathime ciawa, gwatai ũthamaki ũrĩa mwathondekeirwo gwata kĩambĩrĩria gĩa thĩ ĩno. Ĩtĩkĩra gũtũhe maya twagũthaitha ithe witũ ũirwo nĩ tha na ũndũ wa mũtũthainĩri na mũtũkũri Jesu Kristo. Amen. Mwathani agocwo. Nĩtũkũria twakinya hau rĩu family metĩkĩre gũikia tĩri nĩgetha family arĩa me hakuhĩ moke maikie tĩri. Tũkwambia na ciana cia ciana, tuna arĩa mangĩmwĩta aniko no auntie, andũ othe me haha marĩ a family moke nĩgetha marute wĩra ũcio. Ndagĩtarĩ brother Jimmy, let's come loud the grave. Tũthiũrũkĩrie haha ũndũ wothe wa family nĩ okuhĩrĩrie nĩgetha twĩke ũguo tũrĩ hamwe. Tuothe maikio na no mabate tu still